Nĩ mehariria ma mwaka ũyũ ma monanio ma ũrĩmi ma Nairobi ASK Show marĩa mambĩrĩirie makĩria kũrĩ arĩmi rĩu indo itiganĩte ikĩhandwo nĩ onania. Ataramu a ũrĩmi kuma rũhonge rũrũ nĩ marutĩte mahĩtia arĩmi kumana na kwagaga kũmatha ũũgĩ wa ũrĩa mangĩrĩma ũrĩmi wa umithio ona thengia ya mĩgũnda ya ASK gũkorwo ĩharĩrĩkĩte kũmateithĩrĩria mahinda me mothe. Kĩahingũrwo Januari kĩhingagwo Januari, mĩrango itũ yothe ĩkoragwo ĩmĩhingũre na nĩtuonanagia maũndũ ma ũrĩmi hĩndĩ ciothe. Maũndũ macio ma ũrĩmi tuonanagia nĩ marĩa marekwo ma research kuma mĩena na mĩena. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa monanio maya gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi Joseph Mugo, ũrĩmi wa kiriu noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩkũra bũrũri mĩnyororo-inĩ ya ng'aragu na wagi wa irio. Rĩu ũrĩmi wa mbura ya kĩmera ũkĩaga kwĩhokeka. Ingaga na no twende andũ marehage andũ ao gũkũ, no mũno ĩkoragwo ĩrĩ very vibrant, ĩrĩ na wĩra mũingĩ mũno hĩndĩ ya show, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩ andũ marehage ma-society makarehe arĩmi ao. Gũkĩringithanio na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, mwaka ũyũ namba nene ya onania ĩkoneka gũkorwo ĩharĩrĩkĩte kwĩyumĩria gũthomithia Kenya. Nĩ ũgũka ũgathoma, angĩkorwo ũrahandaga mbembe ikaga gũkũra wega, rĩngĩ ikarwara nĩ ũndũ wa mĩrimũ, angĩkorwo nĩ waru wĩnacio na itirakũra na njĩra njega, na indo nyingĩ mũno cia ũrĩmi ciothe ciekwo ma research macio maingĩ mao mokaga marandaga, they run into the show crowd here. This becomes a one-stop place for show visitors to find the exhibitors. It becomes very convenient. Niguo kũhe kanya onania ona makĩria rũhonge rwa ASK nĩ rwambĩrĩirie gũcenjia cikaro cia monanio maya kwa mũhiano gĩikaro gĩkĩ kĩerũ gĩgĩtanya kũhũthĩka nĩ onania makĩria 180 kĩrĩa rĩu gĩakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu. The facility can provide 144 booths 3 by 3 meters, which is quite a big number compared to what one room is capable of taking. Waramia ta ũyũ ũrĩa ũratanywo gũthiĩ na mbere mũgũnda-inĩ ũyũ wa makĩria ma ĩka 300 gatanywo kũhe kanya cikaro cia kũheana mathomo kũrĩ arĩmi a mahiũ na mĩmera ona rĩrĩa gũtarĩ na monanio rĩu arĩmi makĩũrio kũhĩmbĩria mweke ũyũ. It's about reorganizing, creating order and reorganizing the grounds in a manner that both exhibitors and the visitors are able to get the information they want with a lot of ease. Rĩrĩ meharirie ma monanio ma ũrĩmi ma mwaka ũyũ gũkũ Nairobi marathiĩ na mbere, arĩmi nĩ morĩtio kũhũthĩra mweke ũyũ kwĩmathĩra ũũgĩ ũtiganĩte wĩgiĩ umithio wa mĩgũnda-inĩ harĩ ũrĩmi wa mahiũ na mĩmera. Handũ-inĩ Kameme TV kuma kĩharo kĩa monanio ma ũrĩmi gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.